getting him because from the history of the person who has disappeared, he has never had any case with the police, neither has he had any case to do with anything to do with terror-related cases. So we do not think that it could be the police, but we can't firm up that conclusion on it unless full investigation is done. Thirikari nĩ ĩrarĩra njĩra ngũrani cia kũhukia ũici wa mahiũ matũũra-inĩ ma kaũntĩ ngũrani iria irĩ na ndũrĩrĩ ihĩmbĩirie ũici wa mahiũ ta ũndũire wao. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte ciĩko ta icio nĩ cia wĩkinaĩ na thirikari ĩkũng'ethanĩra nacio gũtarĩ na tha. Matiang'i arĩtie ũũ arĩ mwena wa Narok akiuga aici a mahiũ rĩu no kinya monano nao kana no kinya mone rũkũre na mang'etherwo nĩ watho hatarĩ itherũ. Tusidanganyane hapa eti tuanze kusema uongo eti wizi wa mifugo mambo ya kitamaduni. Huo ni uongo tu. Wizi wa mifugo is a criminal racket that is happening here. Hawa viongozi nimewauliza, mbona hapo nao Kajiado pande zingine hatujakuwa na shida ya wizi wa mifugo namna hiyo, lakini pande ile tumeendelea na mambo hii ya wizi wa mifugo. Hawa ambao wanaiba mifugo wa watu wetu, watu ambao wanajulikana, wengine ni watu kutoka Nairobi, na sasa tumeanza mpango wa usalama like we've never done since 1963. We are going to have a tough security plan. Ihinda-inĩ oro rĩu Matiang'i nĩ augĩte thirikari nĩ ĩrathũrima borithi a mũhũhio nĩguo gũtigĩrĩra arĩa makwĩhokerwo mĩcinga no arĩa tu marĩ na ũigĩrĩrĩki. Kuhakikisha kwamba tunawachunguza wale wote NPR na KPR, tuhakikishe wale watu ambao tunapea majukumu mbalimbali ya usalama ni watu ambao sisi wenyewe tunawaamini na ni watu ambao wako na nidhamu. Kwa hivyo we will continue that vetting process mpaka we are sure that the people we have who are doing that work are right. Na ngucanio cia faino cia mũbira wa magũrũ cia gĩkombe kĩa matũ manene nĩcio UEFA Champions League nĩ gũkorwo igĩthakwo ũmũthĩ ũtukũ mathaa-inĩ ma thaa 4 kũrĩa nĩ timu igĩrĩ cia Ngeretha Tottenham na Liverpool magũkorwo makĩonana. Timu ici igũkorwo igĩetha gĩkombe o timu ĩgĩetha gĩkombe tondũ gũkinyanagia na rĩu gũtirĩ timu ĩhotete gĩkombe thutha wa Liverpool kũrĩkia namba 2 kĩmera kĩa rigi ya Ngeretha. Nayo timu ya Tottenham ĩgũkorwo kana ĩrarĩkirie ĩrĩ namba 4 mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya Ngeretha. Ũguo ũmũthĩ ũtukũ maũndũ magũkorwo marĩ maritũ mũno nĩ harĩa Mũthweri augaga itakuwa nguo kuchanika, viwanja kuteleza, vinyasa kuraruka na mate kudodoka. La haula na gaturu kwa ũhoro. Kaingĩ nĩ rĩrĩa ũiguaga kũrĩ airĩtu makoragwo ho monekaga ona rĩngĩ matiendaga maũndũ rĩngĩ ma kũrio na ũkahika rĩ, mendaga kwĩikarĩra oro ũguo. Rĩmwe mũciari nĩ akinyaga handũ akenda gũkĩmenya mũno Wanjikũ waugire atĩa matigwo na nyina riko-inĩ. Wanjikũ agagĩkĩũria nyina ũndũ wĩgiĩ kĩ? Nyina agatheka. Ũguo atumia kaingĩ mekaga matithiaga ndeto-inĩ icio mũno. No mũirĩtu ũmwe rĩu nĩ amakĩtie nyina thutha wa nyina kũmũthĩng'a akahika rĩ, na akiuga nĩ ararĩkirie kuona mwanake wa kũmũhikia. Ũhoro ũrĩa ũramakirie andũ a itũũra nĩ atĩ rĩu ũrĩa mwanake eragwo agĩũke kwamba gũcera kũmenya andũ, akauga ũyũ nĩ mũrata wakwa. Mũirĩtu araugire mwanake ũrĩa ũramwenda we ndangĩhota gũka mũciĩ no mathire. Aciari mararigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, kaĩ gwacenjirie. Na nĩ ũndũ wa kũhingia wendi wa mũirĩtu wao arakĩmuma thutha marathiĩ kwa ĩmwe maraingĩra gacĩra ka waru-inĩ marathiĩ maratuĩkanĩria kũndũ mabebe-inĩ marathiĩ maratuĩkanĩria thara-inĩ marathiĩ maraingĩra mũtitũ marakinya mũtitũ gatagatĩ. Mũirĩtu arauga ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ũrahikia. Aciari na andũ a itũũra kũrora mwanake ũrĩa ũramũhikia mararigwo nũ. Kumbe araugaga atĩ akũhikio nĩ mũtĩ wa mũthithinda.